Kũrĩa arĩa matoretie kansa thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu moretie thirikari ĩnyihie marĩhi marĩa andũ marĩhaga ma NHIF o mweri nĩguo andũ othe mahote kũrĩha kĩgĩna kĩu na andũ makĩria mahote kũingĩra thĩinĩ wa NHIF nĩguo mateithĩke na marĩhi ma kansa. Makĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra arĩa matoretie kansa itiganĩte mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ĩyo, maugĩte andũ aingĩ matoragio na mũthia kũragwo nĩ kansa rĩrĩa yamenyeka ĩrĩ njerere, ũguo ĩgakorwo ĩtambĩte makĩria na kwaga marĩhi ma ũrigitani. Rĩu morĩtie thirikari ĩkĩre kĩgĩna kĩa mwanya thĩinĩ wa NHIF kĩrĩa kĩrĩhũthĩragwo nĩ arĩa marĩ na kansa kuma kĩambĩrĩria kĩa ndwari ĩyo nginya mũthia rĩrĩa makamĩtoria. Dawa za 5 years nilipatikana na breast cancer na nimeenda hizo hizo nini hizo cycles zote, chemo, radio na cycles zingine 18 cycles. Surviving breast cancer at a young age, being diagnosed with it at the age of only 12, it was very hard, and this day has made it has it is it has rekindled the light that was almost fading away. I request our government that NHIF is good for those who can be able to pay, but most of the Kenyans are very poor. Those suffering from cancer, most of them are dying in their houses because they cannot afford NHIF. The cost is too high. Reduce the cost of NHIF for cancer patients. Please, please, cancer is finishing most of us.